Niĩ he mũrata wakwa wanjetheire wĩra wa pastor fulani. Wa pastor fulani? Anjethera wĩra rĩ, pastor ũcio akĩnjĩra nĩ ndĩgwĩta. Rĩu niĩ nĩ ndathiaga kanitha gwake. Pastor ũcio nĩ mũkũrinũ? Nĩ mũkũrinũ. Na wĩ kũu ibada-inĩ rĩ, ibada yarĩ ya wa kawaida? Nyama gũcaika mũno. Anyitire haha ũguo, akĩnyitĩra haha moko-inĩ, gĩcoka akĩnyita haha magũrũ-inĩ, akĩngarũrania. Angarũrania rĩu akĩnyita wega haha gĩthũri-inĩ. Cio niĩ nguo ngĩciruta tondũ rĩu nĩ mũndũ wĩna hinya. Hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ na hinya, hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ mũnene ũguo. Kaĩ warĩ underage? Ndarĩ under-18 hĩndĩ ĩyo. Niĩ rĩu niĩ agĩkomire na niĩ no nĩndageretie kũbicana nake no ngĩremwo nĩwe. He kĩndũ ekwĩhaka kana akũhake? Rĩu we nĩekwĩhaka arĩ mĩci icio ciake. Hĩndĩ ĩyo rĩ wakoma nake, how was the experience? Ndaiguire ruo ĩ, ona ndiendaga kũririkana. Ndaiguaga nginya yani ruo rũceke biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũrĩ o kanitha-inĩ? Tũrĩ o kanitha-inĩ, kwanja tũrathiĩ kũu na tũkagoca, kwanja ndarũgaga mũno kũu. We ndigũgĩtheka ĩ. Mũndũrũme angĩkomwo nake na thutha akĩrĩte mũndũ mũka, tondũ mũndũrũme nĩ kũrĩ kanyamũ getagwo kamũndundu kameraga na thutha, na angĩkomwo nake nĩ mũndũrũme mwenzake ĩtagia gwĩtia. Hĩndĩ ĩyo ĩtagia gwĩtia, na rĩrĩa mũndũrũme akomwo nake sperms icio ciaitwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mũgongo, thĩinĩ wa na thutha, ciũkaga kũhata mũgongo-inĩ, tondũ mũtumia kũringana na ũrĩa athondeketwo ta mũndũrũme. Ũguo mũndũrũme rĩrĩa akomwo nake nĩ mũndũrũme mwenzake, no ũyũ makomanie nake, ũndũ ũcio ndweheraga thĩinĩ wake atangĩko kĩndũ gĩtagwo deliverance. Kanitha-inĩ gũkirĩte maũndũ na yũndũ, na kanitha gũkirĩte ũgũrũki na gũcaitani na ũngoma. Andũ aingĩ ciĩga ciao nĩ ingĩ ona citarĩ cionekana nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ingĩ nĩ ithiaga ũgakora mũndũ ũcio nĩ araumiza mwenzake. Arũme aingĩ ũrona magĩthiĩ mainamĩte ũguo, onage mũndũrũme aikara thĩ ũguo na gũkũ thutha onage aikarĩte thĩ aũkĩrĩria ngari ũguo na kana nĩ gĩtĩa gũikĩrĩtio nĩ mũhehu. Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ mathũkirio, na arĩa marathũkia andũ aingĩ nĩ pastors, bishops, archbishops mekuo, na ndigwĩtigĩra kuuga ũguo. Maũndũ maya mũndũ toyo aragerera thuru ũkangwandĩke wĩra, na tũmwana tũrĩa tũgereire maũndũ macio nĩ kuma mĩaka 15 16 gũthiĩ na igũrũ. Wako wengi sana, ona angĩ atĩku, ona angĩ ini mũno, ona angĩ maina nyĩmbo cia kũgoca aingĩ mũno. Na reke ngwĩre Mr. Ngugi, ona ũngĩkagĩrwo nĩ mũndũrũme, njĩre nginya Daniel thaa ici agĩthikagĩrĩria akwĩre ũkangũtware tũthiĩ tũgacere harĩa, nĩ kaba tu ũcoke nyũmba ũkue kahiũ ka waru ũgekĩre haha. Anything can happen. Nĩkĩo ũrona makĩhikania arũme kwa arũme, nĩkĩo ũrona mũndũrũme agĩgũtũmĩra message agĩgwĩta BBC tati. Nĩkĩ gĩkĩ aya arũme maga makĩhunjia Ngai, maga arũme maga kũrĩ atumia ao, moka gũkoma na arũme wenzao. Nĩkĩ gĩkĩ kĩaga? Rĩu mũtungatĩri ta ũyũ ũngĩmwĩra atĩ ũyũ mũtungatĩri ũreka nĩ ũyũ mũtungatĩri ti Ngai aratungatĩra, nĩ ngoma aratungatĩra, nĩo kĩahonoke rĩngĩ no hũkĩre mba rĩngĩ na hũrwo makobi. Agĩrĩirwo nĩ gũtandĩkwo na atwarwo igoti-inĩ athioho. Ti Ngai aratungatĩra, nĩ shaitani aratungatĩra. Arathũkia mwana ta ũyũ wake. Ona akorwo nĩ ũratũthikĩrĩria kana nĩ ũgũtuona, ũrakoma na arũme nĩkĩ? Mũtungatĩri mũgima, bishop mũgima, shame on you. Nĩnda kũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC, mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Ũnyanya mũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Mũkũyũ, na ngwĩra gũkũ nĩkuo tũkoragwo twĩkĩra tabarĩra citũ. Woka Stanley's Haven nĩguo kũrehe magongona ngũrani, no ũrehe mohiki, no ũrehe mothoni, ona ningĩ no ũke na ciana ciaku na cione kũndũ gwa gũthakĩra, kwĩna camping site, na kwĩna kũndũ kũingĩ mũno ũngĩũka ũkenerere. Wenda kũrĩa irio cia kĩruka thĩinĩ wa mũkawa Stanley's Haven, no ũkĩhore na family yaku, na ũrehe magongona maku mothe na njĩra ĩrĩa yerekereire. Ngwĩraga ũgetĩkĩra kũmarĩria kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, ũmorie ciũria cingĩhota gũkorwo cikĩmoria, nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkũragĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra, ona ingĩ cia gũkuonia maũndũ makorwo andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro, nĩgetha onawe ũkeyumĩria harĩa ũrĩ na ũkamenya atĩ Ngai arĩ okuo na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ndĩna ageni itũ ngũnyitire ũgeni mũthenya ũmũthĩ, na mbere ya ndĩmanyitĩte ũgeni nĩ wega ngũririkane tuna kambuni ya mwanya mũno tũhete gĩtĩo mũno ĩtagwo Promito Sacco. Promito Sacco makwĩraga ihinda rĩaku rĩa gũkomba nĩ rĩkinyĩte mũthia. Wĩ hau na wĩ mũkombori na wĩna handũ kĩea,
we ihinda rĩa gũkomba nĩrĩkinyĩte mũthia tũriga tũrakuruta gwa gũkombora tũgũtware gwaku na njĩra ya hũthũ tu mũno ũroka kũrĩ Promito Sacco wathi gwĩ Promito Sacco kamera wendaga nyũmba ya 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom mũgĩkana mathabu mũrĩkĩ wĩkana mathabu mũkĩra ndĩkũrĩhaga mbeca cigana o mweri thutha wa gwĩka mathabu macio me mothe rĩ mũkĩra na ũrĩrĩhaga mbeca cigana ona Promito magakuruta kũrĩa gũkomboraga magagũtwara gwaku ũmarĩhage oro kahora ĩtĩkĩra kũria Promito haha kũhetũkĩa nambĩra cetũka thĩinĩ wa skin ĩno yaku ũmorie ciũria ĩkorwo wĩ nja ya bũrũri nĩ wenda gwakĩrwo mũciĩ arĩ na Promito nĩ tondũ magwakagĩra na magwakia nĩ makuonagia harĩa marakorwo oro mũthenya nĩgetha ũgĩe na mangĩ maingĩ mũno ĩtĩkĩra kũmarĩria ũmorie ciũria nĩgetha magũcokerie karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ twina Bishop Kiama wĩ mwega niĩ ndĩ thayũ mũndũ wa Ngai mimi niko salama ndirĩ na uru utio nginya gaka no ndiũmĩtie ĩno ndĩraheirwo nĩ ruto gaka nona gaka ũrĩa kanjitithanĩtio kanjitithanĩtio mũno kana nginya riũa rĩu mamenye riũa nĩ rĩara yes msimu wa heho nĩ weka atĩ msimu wa heho nĩ wathira rĩu siri ndani ya duma imetokea kuna siri na niliwaambia siri ni nyingi zitafichuka na kenjugi atiriri ngeithia andũ mere atĩ ndĩ na uru na my brother nĩ anjĩtana ndetĩkĩra gũka na ithuĩ twĩ thayũ tumwire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mwana na Ngai roho mũtheru karibuni sana togwĩta ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ũmũthĩ hena ndeto tũrĩga gũkorwo tũkĩaria no twende kũmĩhutia mũno tondũ kwĩna kĩrĩro mũno kĩingĩ mũno kĩgiĩ andũ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ gayism ta rĩu na Facebook wendu kuona nĩona mwanake agĩkwandĩkĩra agakũria nĩ aje uko aje no andũ arĩa mena mĩtugo ĩno rĩ me thĩinĩ wa kanitha twambĩrĩrie hau tũkũria atĩrĩrĩ we tũkwambĩrĩria nawe tũkũria na tukurie kana watungana undu ucio no wega tugutari twina mugeni ungi twinake ha thiini wa conversation ino itu mugeni uyu tukumwita Danieli ni umwe wa aria magereirio mwaki-ini ni atungatiri no brenda tuindite ugeni mundu gwitwo Danieli ri we ni ro watungana na undu to uyu ni ndeto ino hindi ya twamihutirie ri ndahutirie ni undu njui na undu ngoretwo ngirwa naguo no undu ukoretwo rituheire ngoro yakwa tondu undu uyu wikuo na undu wi kanitha-ini ndahutirie wega muno ngiuga wi kanitha-ini na ti tafadhali ti haria njuga ati hani hacokagio cenji undu wi kanitha-ini na ni ndaugire undu wa maundu maya kuringana kiuria kiwa njoria ri nie ni njemanitie na andu acio muno aingi ona thimu ino i haha ni aingi muno matumaga message bishop wi muthaka but nie hakwa uthaka wakwa tu arume no maundu maya mekuo okay nyitira hau bishop tabe tuiga rugano rwito rwa mundu gwitwo Danieli ndagwete nigetha tuigue nawe tuigue ngano we nigetha no andu matikone tare kuruga turugaga Danieli wi mwega ndi mwega Danieli twiha twina bishop tatutariria atiriri Danieli wekoria atia moko-ini ma ati ni urakorwo gikoma na arume aria angi hahi gwathire tatariria bishop nigetha akorwo tukigua uhoro ucio wathire atiriri nie he murata wakwa wanjithaire wira wa pastor fulani anjethera wira ri pastor ucio akindira ni ndigwita riu nie ni ndathiaga kanitha gwake pastor ucio ni mukurino ni mukurino ndathiaga kanitha gwake no ndi kuu kanitha-ini muthenya umwe ni anjitire akinjira maundu makwa mothe nginya ni aramenya nginya muiritu wakwa uretagwo riu koguo ni ndamwitigirire muno na ngiona atiriri ni mundu mwega ni mundu urahota kuona future yakwa maundu maria mothe managerera no ndiamenyire uguo ndamwitikirie ri ndiamenyaga nginya saitani ati nake nionaga maundu mangĩ niĩ ri ikaikara njĩra rĩu no thiĩ wĩra ndathi wĩra rĩ kĩnjĩrĩrie kũnjĩra atĩ nĩ arona tũtiratwarana na kairĩtu karĩa gakwa nga nĩ agũthondekera akanjĩra rĩu atĩ rĩu ndĩnyite kĩga gĩakwa atĩ rĩu nĩ gũthondekera arathondekera niĩ ndiakĩmenyaga ũrĩa agĩkaga no kumbe ũguo rĩ nĩ tama anjĩkĩraga mũthenya ũmwe kwarĩ Sunday kĩroko niĩ rĩ ũrĩa tũgĩũkĩraga thaa 11 ndihuo mũndũ nĩ ahutahutia ona mbere tukinyite hau ũguo Danieli rĩ hihi kwa mũtungatĩri ũyũ wathiĩte wĩra wake ndathiĩte wĩra wa Sababoy wa mũgũnda we nĩ warora indo ciake na kĩũguo nĩ mwathiaga kanitha na mũtungatĩri ũyũ kanitha wake nĩ ũrĩa acirika nĩ ũrĩ aingĩ
Na wĩ kũu ibada-inĩ rĩ, ibada yarĩ ya kawaida? Nyama ya gũcaika mũno. Rĩu na Daniel rĩ, we kũringana we nĩ tuonaga nginya akũrinũ ũrĩa mahicũkaga ũguo magathiũrũrũka ũguo magakwĩra maũndũ. Katherĩ no ona gũkĩhicũkwo? Nĩ ataũraga maũndũ onake? Arĩ mũtaũri kwanja. Nawe warĩ o kĩgoco-inĩ kĩu? Okay, muthenya ũmwe kĩroko rĩ, we nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra gwake na nĩ ũkoretwo mũtwarithanĩtie nake, kũhanire atĩa mũthenya ũcio? Mũthenya ũcio rĩ, kwarĩ mũthenya wa Sunday kana? Kwarĩ Sunday kĩroko, ndirikanaga wega. Niĩ ndiumĩte, nĩ ũndũ ũcio niĩ ndirĩ ndawĩka rĩngĩ nginya ona mũirĩtu, warĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Niĩ ngĩigua mũndũ anyita kĩga gĩakwa arĩ narĩ mĩci akĩhaka, na niĩ ngĩigua rĩu ndarĩ toro, ngĩigua atĩrĩrĩ kaũndũ ndaigua, yani kumbe nĩwe yani ndekorire ndĩ igũrũ rĩake. Ngĩmaka nĩ ũhoro ũcio, akĩnjĩra atĩ thiĩ na mbere ndige gwĩtige. Yani akũhaka maguta rĩ, waingĩririe mwĩrĩ-inĩ wake na thutha wake? Nĩwe weingĩririe, warũgama. Rĩu niĩ rĩ, ngĩgĩthiĩ na mbere na niĩ ngĩkĩrĩkia. No niĩ twarĩkia nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ, how comes mũndũ ũrĩa nĩguo ndĩmwĩtĩkĩtie. Hĩndĩ ĩyo kĩremba kĩrĩ o mũtwe? How comes na nĩguo ndĩmwĩtĩkĩtie na njoke ndĩkore maũndũ itamenete maya. Niĩ ũndũ ũcio nĩ wangigĩra mũno Sunday ĩyo, tũgĩthiĩ kanitha. Yani mwarĩkia ũguo nĩ mũgũthiĩ kanitha nake? No tũgũthiĩ kanitha. Nĩ mũkũina? Mũno. Nĩ mũgũcaika? Na tũrũgarũga mũno. Rĩu niĩ twathiĩ kanitha na nĩ twacoka, twakinya mathaa ma gũthiĩ toro, niĩ twakomaga nake no arĩ na mũtumia. Bishop nĩ ũraigua? Nĩ ndĩrathikĩrĩria, nĩ ũhoro ũthikĩrĩirie biũ nĩgetha ndikĩrie, tondũ nĩgetha ndĩrenda gũthikĩrĩria rũgano rwa Danieli. Nĩ ngũcoka njarie. Okay. Kwaria nĩ ngwaria. Danieli rĩu rĩ mwĩ kanitha-inĩ na mwakomaga na mũtungatĩri ũyũ nĩ arĩ mũtumia. No wekũraga atĩ arega gũthiĩ bedroom ya mũtumia agoka bedroom ĩrĩa we wakomaga? Ka wakoma nyũmba-inĩ ĩyo? Twakomaga nyũmba ĩmwe, ikaraga nyũmba ĩmwe. Oni ũrĩa nyonaga rĩ, nĩ harĩ ũrĩa makoragwo nĩ ta kũrĩ ũndũ makoragwo moĩ marĩ othe, tondũ mũtumia ũyũ ũretĩkĩria mũthuri wake akome bedroom. Nake agetha akĩmũmicaga, niĩ nĩguo ndarigagwo. Niĩ rĩ twainũka rĩ hwaĩ-inĩ rĩ, tũgĩgĩkoma tũgĩthiĩ toro, thaa cia gũthiĩ toro ciakinya, akĩnjũria no akĩmenya ũrĩa ngĩkire kĩroko, rĩu nĩ ihinda rĩake. Niĩ ndigũkĩhana ta ndĩrenda kũregarega, anyitire haha ũguo, akĩnyitĩra haha moko-inĩ, gĩcoka akĩnyita haha magũrũ-inĩ, akĩngarũrania, angarũrania akĩnyita, rĩu akĩnyita wega haha gĩthũri-inĩ. Cio niĩ nguo ngĩciruta, tondũ rĩu nĩ mũndũ wĩna hinya. Hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ na hinya, hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ mũnene ũguo. Kaĩ warĩ underage? Ndarĩ under-18 hĩndĩ ĩyo. Niĩ rĩu niĩ nĩagĩkomire na niĩ, no nĩndageretie kũbicana nake no ngĩremwo nĩwe. He kĩndũ ekwĩhaka kana akũhake? Rĩu we nĩekwĩhaka arĩ mĩci icio ciake. Niĩ rĩu niĩ kumania na hau rĩ, niĩ ni rĩu ngĩgarũrũka. Hĩndĩ ĩyo rĩ wakoma nake, how was the experience? Experience atĩa? Ndiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ waiguire atĩa hĩndĩ ĩyo rita rĩu rĩa mbere hĩndĩ ĩyo? Ndaiguire ruo ĩ, ona ndiendaga kũririkana. Ndaiguaga nginya yani ruo rũceke biũ. Rĩu niĩ rĩ, rĩu niĩ nĩanyingĩririe maũndũ marĩa, menya niĩ ndamwĩtĩkĩtie mũno, tondũ niĩ o hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie maũndũ makwa rĩ, ndaingĩra kanitha-inĩ yake rĩ, nĩndamwĩtĩkirie mũno. Rĩu niĩ menya nĩndonire atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩguo arakĩona arĩ wega rĩ, niĩ ngĩthiĩ na mbere na gwĩkaga ũndũ ũrĩkũ ũcio. No araheneririe na kairĩtu karĩa, rĩu ngĩkinya handũ kwanja, rĩu ngĩaga nginya wa irĩtu, yani ndionaga irĩtu tarĩ kĩndũ, ngĩaga appetite ya irĩtu, nginya ngĩathekirie twahĩngĩcanaga nawe. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwakoma nake rita rĩa mbere, nĩ mũgũthiĩ mũgĩkomaga nake maita maingĩ? Rĩu ona nĩndariganĩirwo nĩ irĩtu. Rĩu nĩ mwamenyana nake? Rĩu rĩ we akomaga nawe nawe ũgakoma nake? Hĩndĩ ĩyo rĩ mũrĩ o kanitha-inĩ? Tũrĩ o kanitha-inĩ, kwanja tũrathiĩ kũu na tũkagoca, kwanja ndarũgaga mũno kũu. We
Ndigugitheka ii. Riu njuri atiriri no we no muraroga kanitha-ini mukiuga mwathani agocwo. Ni weciririe to ngiripoti ringi ndeto ino kwi mutumia wake kana andu acio maikaraga nao ku nyumba? Ni ndieciririe tondu nie goja riu ari kinjikirite guoya muingi muno tondu no ingekire kaundu kanini undu ucio no akumenya, yani riu ndonaga ta ingithie njire mundu amenye na ndacokaga thutha ucio no akurage. Riu nie ngetigira, nie ndamwetigirite muno. Okay, riu ri mugukoma nake ta ihinda rigana atia na mutumia wake ari oku ndaramenya ndaiguaga ugikaya wi nyumba iyo kana? Mutumia wake ari oku ni mukurino riu no amenya rumu te area ngi ya mwico ite rumu-ini ngi ya mwico tondu nyumba ya gatagati ni ya metha. Riu ndangĩigua ũndũ. Na moko manake kuma Monday to Sunday ndathiaga kwa mutumia wake bedroom mĩeri ĩtano ri iyo ĩtano ndamũrutĩire wĩra twakomire nake na thika no mũthenya ũmwe gũkĩte mũgeni kwarĩ Friday nĩguo thire gũkoma kwa mũtumia no thikũ icio ingĩ ciothe twakomaga nake. Bishop ndireciria mutumia ũyũ nĩ amenyete muthuri we nĩkĩ? Athikire kenjugi atiriri tondu ndeto niyo ndageria kurikiria kuringana na rugano rwa Danieli ri na undu reketwo we very serious muno tondu ni kuri andu maragerera challenges ici muno na ni kuri andu maragerera moritu muno maingi muno na taru Danieli aheana rugano ruu ri last shoot iria twari nayo ri ni ndaririo horo wa mutungati wa hurire thimu ucio na timu kurinu akihurira thimu akinjira ndungata enda ndaikaraga kabete he muiritu kuria ndaikaraga muciiri ni ndakurire ndaikaraga wa prophetess ya ndakurire imwana ciria kumwita mamu kairitu kauga thoma kanitha kou no akihurira thimu muthenya umwe akinjira ni ndirenda ukekesha ndirenda undumire mbica yaku na mbica brother ungi wari munata wakwa ndamutumira anjiriria atiri gwakinya thaa thitari uhure thimu na video call na ukorwo utari nguo ni mundu rumena ni muhunjia ukorwo utari ki utari na nguo aya message ri ni tini twachatagi nake machatagi na kairitu kagathomaga ku o rimwe hakiri ciakwa ri ni ndi mundu ukoretwo muno thini wa thi ya kiroho ri ngai ni akoretwo ngai ni ngoragwo ndina sensitive muno ingiona handu hatarathi wega so kiugo kiria Danieli aria ti undu mugeni kuri andu na ni moya-ine andu acio ni moya-ine na kiria kurathie na mbere mundu toyo riria athia komwo nake gwenda kuheana undu no undu ucio ni njiriga kwaria handu nyamu itagwo Africa TV nyamu iho thini wa internet riria ndaririe undu uyu niguo kiria ndagitari agitura undu uyu mwe mundurume agikomwo nake na thutha akirite mundu muka tondu mundurume ni kuri kanyamu getagwo kamdudu kameraga na thutha na agikomwo nake ni mundurume mwezake itagia gwitia hindi iyo itagia gwitia na riria mundurume akomwo nake spams icio ciaitwo thini wa kindu gitagwo mugongo thini wa na thutha ciukaga kuhata mugongo-ini tondu mutumia kuringana na uria thondeketwo ta mundurume uguo mundurume riria akomwo nake ni mundurume mwezake no uyu makomanie nake undu ucio ndweheraga thini wake atangiko kindu gitagwo deliverance so ciugo iria ndathikiriria Danieli akiaria ni ciugo cirituhagira ngoro yakwa muno riria nguciaria na andu magacio atari itheru undu ucio ni urituhagira ngoro yakwa muno tondu andu acio ni moya-ine ni moyo mitugo iria mararuta na mitugo ino thini wa kanitha na ni uraigua mundu uyu ni akoma na Danieli na ni acoka nyingi ni athie gucaika ni athie gutungatira andu ucio ti ngai na ni uguo niguo njuga ucio ti ngai iyo ni namba itagwo 666 mandiko ma ngai mugite thini ibuku ria gucokerithia Mathani 27 mundurume ugakoma na mundurume uria ungi na thutha ni mugwata ni kirumi gutire ngai uratungatirwo ni andu acio marakomania nao na thutha tondu riria mwana toyo oka gukomwo nake na thutha amwikira kindu feelings ciake gutire hindi akenda mundu muka na arume aya ni makoragwo na atumia na ndamurire makoragwo na atumia na atumia makoragwo thini wa nyumba ici ciao no ngitica hanini umugunduke ni agukwenderia guoya kana agutice ni agukuraga kana wathi kwira andu ni agukuraga na ni anabii no he kindu kimwe ngoda kumwira na ni ngoda kumwira ndaka-ini ino o aigio mekwate for worshiper iyo niyo namba itagwo 666 thini wa rugano rwa Danieli kuringana uria ndaruigwa mundu uyu ena mutumia how comes mieri 5 mundu wina hakiri
mundu muhonoki ureta muhunjia no akoma na mwanake mieri itano na wina mutumia na mutumia ni aramenya uguo muna akoma na mundu mwenzako ona inyu atumia heria igari thiini wa mucii tondu reke ngori undu mwe kiria gitumite kiugo giki kia Ngai githuke ni tondu twamenya ma tutiretekera kumyumbura ma twamenya ma eno ndiretekera kumburanio na to uyu wika Daniel yari uhoro wake ni aingi muno na nikio ndaigirwo na nikaba kurara kwa njangiri utukirirwo gukira guthi kurara kwa ndugu yako kana data yako no ndirauga ni yothe ti yothe no aya mareko uri na mekanitha thiini na ni mabishop na mapasta marathio makafirire kama gitauraga thio mire shaitani tondu gutire undu tocio Ngai ari etekiria. Okay, bishop tareke turie mundu gwitwo Daniel atiri Daniel we ni wathike tondu mwanake wa gutwarire kwa mutungatiri uyu ri ni wiciragia ni uyu niguekaga cio ndoe tondu mwanake ucio ari wa nduthi athia na nduthi amukuite na nduthi koguo matikaranagia nake riu ri we ni wiciragia kwina ni introduce gatwana tungi gukomana na tuo ni introduce tungi tuingi tondu ni hakwa kuhingo ndathiete kumucere ndauma kuo uguo ngithii gikora ni agire kamwana ka wira no kwanja riu kwa kere kanini nginya kungira kaina kindu miaka 15 16 riu andu acio menyerere he uria mungimenyera gwika guo he uria andu acio manungaga he munungo wiho marutaga ni ndakwiriria mwanake ndamugeithia ni ndamenyire wakimenya ni makomaga na mutungatiri uyu amenya ure ndamenya ni mekaga uguo ri nirio ndamenyire mundu ucio ri akoragwo yani wa guthukia andu na ndendete kwandika andu agima gwake uri endete andaitini mwacokire ukakuhitania nake hindi warutaga wira muhitanirie nake gwake ate ni ate mwegothie nigetha muhitanio ni tikuhitania twahitanirie ni kumwira ndamuria riu ni nguinuka ri wamwira ni ukuinuka ni akuheire rutha ni aheire rutha no ni anjirite ndige gutinda agiinuka tondu riu ri kwi maundu manduraga muno mundu akiinuka thii ndingamuhingurire gate aingire njoke twi hau gate-ini ambaga kunihagi negugukisi ni maundu mamwe ni mandituhagira muno tondu riu ndarigagwo atiriri yani magirwo kuhagana na mutumia no ni aroka kuhagi we ku kanitha-ini nona gacirika ta maramenya undu ni no njugire atiriri kwina ni mamenyaga undu tondu ni ndacokire ngetherwo ndauma kuu ndacokire ngetherwo ni mutumia waku wira mutumia waku kanitha ya wira ndetherwo wira ngithie na guku Nyeri agwetherwo wira wa mugunda athi uria ndakorire nake no wa muthemba uriku wa muthemba ucio wakorire nake mwaranirie atia ku wathie kwandikwo wira gwa keri ni ndathie ri mundu aina tubesa no riu kurikaraga ni murugo ndarimaga ndaikoo na family ku ngithie ndathie muthenya ucio ndakinya ri gugituika atiri ni kuringia akoma ri gutire mukondoro no gathie kugurwo rucio koguo gituika tukoma nake mutuku ucio wa mundu ahuthahuthia ndio ndamenya hindi bado ndaringe hindi ndiagarurukire hindi na ni uramenya niki arenda ningi mwira kwanja uguo niguo nyendete muno riu tukithie tugika riu undu ucio utuku ucio we ni gukoma nake nawe akome nawe riu nikio gukwiraga atiriri andu aku amwe ni ta mamenyaga uria guthiaga tondu wa riri hau kamsidira uma guku ngathie guku na ndetherwo no mutumia akarithe wira ndiko he mwanake umwe wokire kuu ari wa muthemba tocio ikimenyana riu ni kwi mwanake ucio ri ndauma kuu wira ndathiaga twathiaga kuri tugeka maundu macio no ni hakinyire handu riu ngiuga riu nie rucio rwakwa ndirarona ikorwo ngutura njikaga maundu mamwe kenjenjie ngekaga maundu maya tondu iritu makiri okuo ri niguo ndanjiriirie yani ngithi muthenya umwe ngigera kwa mwanake ucio thiete kwa cucu witu ndagera kwa mwanake ucio ri riu utuku riu akigeria kuhuthia ngimwira he minister akithoma ngimwira ni ndikwenda maundu macio ni ndacenjirie mwanake ucio ndaiguire ndari na kigoti ndari na kiari kinene kia nginyaga kia buraki ndakomire hau thi akwari na kiria
ore na mugeka ikoma hau thigi hubira kigoti kiu ginya gwikia kia ngeinuka ginya kuma mwana ke soda yahu kuma hide mwana ke soda yahu rira thimu riu ndina mwaka hakuhe miaka iri kuma ria watigire maundu mau Bishop ndendo tutariria atiri niku kwega tukurira agikorwo kanitha-ini nikuo kwina maundu ta maya ri yani kanitha-ini na mundu ni aracaiki mundu nginya ni ahingurite kanitha ni na afuasi na ni ararumirwo na iga ni muhonoku kiria ngoda kuga mundu gitwo Mr. Ngugire thino ndirenda mundu uraria ma na thino ndirenda mundu uraria undu uria kuri experience hiyo Danieli agereire ni maundu taru ni kuhinde ndaikaraga na ikuru ni maundu ni nyonete ngaigua na ngameyonera na maitho na andu acio makanyitwo magatwarwo igoti-ini na njiraga kuona mundu fulani anyitite kamwana kanini na kamwana kau ndaika-ini no gwiciria Kenya ndaro kamwana kau gaturaga na ruo ruingi muno ngoro mundu ucio akanyita mwana na ikuru akanyita mwana agakoma nake mwana ucio akaima kiria etagwo atia mutura uyu wana thutha koima agatwarwo medical mwana kia koyo agatwarwo igoti-ini na mundu uyu ri ni twikirio hiki munene muno na tukahura ndarama agikirwo hiki no andu aya matitiganaga na arume aya hekigo ni ngoda kuga na giki biu mundu gukigwa agithikiririo wega muno he ndinjiriga kugweta ngauga ni tukurora mirimo yo thungu na maundu maingi ni tondu wa maundu maria tureka he ndinjiriga kuruta kiremba ngakiga thi ngacanura njuire ngiuga uhinga wi thiini wa iremba wici wi thiini wa iremba uguruki wi thiini wa iremba niki giatumire njari uguo ni tondu maundu maya marekuri matire thiini wa nduriri ngi ni nyingi na ni meyumiragia na mukaiga no ni atiriri andu aya me kanitha-ini andu aya ni maroya Biblia na makahunjia na andu aya ni aritureke ngwire oguo igwa Danieli akiuga no makurage wanaweza kuwa no makurage to ni mendagia gwe ona ukaigwa ni ukuragwo mekuna me kanitha-ini no ni ihoya riria ndirahoya na ihoya riria ingienda gukura mundu wa Ngai kanitha-ini gukirite maundu na yundu na kanitha igukirite uguruki na gucaitani na ugoma tondu angikorwo turorira kanitha-ini na kanitha-ini ni kuo akora mutungatiri na mutungatiri arenda gukuhingura na guku thuthari na no yangereke nguri undu mwe Mr. Ngugi ni tegwitigira andu ingi ciega ciao ni ingi ona stari cionekana nginya thiini wa bururi wa Kenya ingi ni ithie ugakora mundu ucio ni araumiza mwenzake arume ingi urona magithie mainamite uguo nage mundurume aikara thi uguo na guku thutha mwanage aikarite thi aukiriria ngari uguo na kanigitia gwikiritie ni muheu ti kindu kingi ni mathukirio na aria marathukia andu aingi ni pastors bishops akibishops mekuo na ndigwitigira kuo guo to Danieli ugire kaba gukua gukira kuhoya muhianano andu aya mekuo ingi muno na mitugo ino ikagirwo nginya kanitha-ini ni twetana mahoya ukai mahoya tuhoye Saturday tukurana mahoya tumwana twarika miaka 15 miaka 14 ni tugereire thiini wa ruo ruritu muno na uraigwa mundu ucio areta mutungati mundu ucio kiugo kia Ngai kiugaga ni kaba tangiaciarirwo mundu ucio akiritwo ni kihuno na gutire Ngai atungatagira ni indo ciake atungatagira nigatha ehunie na andu aya mena ngari andu aya mena indo andu aya mena manyumba manene no thiini wa makanitha macio ona atumia aya ono hinga tondu kurio moi mitugo iria ikagwo ni wenzao to nie ndingicera kwa mutungatiri age gukoma na muka oke akome nani ucio ni undaimono na nie kiugo kiria ingira Kenyans na kiugo kiria ingira andu othe athi othe aria maranjigua thiini wa kanitha uguruki uria wikuo na ngoma iria ciekuo na ndaimono iria ciekuo na ucaitani uria wikuo makirio wa gukoma arume kwa arume nie ndire ndaigua mundu rume agikoma uria ungi na thutha na reke nguteithie nguru mundu etagwo Mr. Ngugi ni kuri andu ingi muno maragio kaigwa mundu ni araria ndathie kanitha kwa mundu fulani ndathie kuhunjirio kwa mundu fulani kuwonaga gugikara imwe na gwakora mundu rume ena imwe na tainya nyumba na mutumia ku acio ni atumia a mutungatiri ucio no ni atiriri kithomo giki turathoma ri gitire na Ngai kina ngoma kina saitani Pendo na kwina andu nginya mautagira maundu mau mago kigongona-ini ni kigongona-ini ni waigua ndu tocio ni njiguite na tiri mwaka na meri na makanyitwo na kanitha igathario ona ndandora gukira makanitha meri kanitha wirika guthario mwanake akoretwo hau anyitite kimwana na ni muthenya barigici na ni kigongona-ini kanitha ukahurwo na ugathario maundu maya makire kanitha-ini kaime ko matire kanitha-ini maundu maya mekuo anakire magereta frustration ndaika-ini no mundu kuona video yo witikire kuga meyumirie ti umwe kaneri na tungire tumwana tunini na mundu ucio akomwona ake na gukuthutha athiaga takionje ni tondu wa maundu maria mundu ucio aragerera na andu ame kanitha-ini mathio magai agaki ucio ti Ngai ucio ni undaimono tondu onake saitani ni itiriirie andu roho wake roho wa Ngai ukihera kanitha-ini Ngai agitutigira maroho ma ngoma na ngikoni kuri kundu kurekika maundu ukamaka ni kanitha-ini ona ni tureka kuona mundu ungi hakiria ni hakiria nyagawire gakuohwo
athiaga akamba akahumbũrĩria tũmwana children's home agatuhumbũrĩria mandĩko agatuthomera agathoma mandĩko agacoka agakoma natuo. Kĩrĩa ngwenda andũ aya mambe mamenye nĩ atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ rĩ ti kuo Ngai arĩ, ngoro ya mũndũ nĩyo kanitha wa ma. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya ta maya Daniel ekĩtwo rĩ, macio nĩ offense, na mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo, atwarwo njera, athitangwo, nohwo toho arĩa angĩ, tondũ ĩyo nĩ mĩtugo mĩaganu thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa nginya katiba, ona katiba ĩrĩa twandĩkaga nginya kanitha, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kanitha-inĩ. Na nikio turehoya ona tha thirikari ino Ngai aratuheire matũhe kĩndũ gĩtagwo security njiganu na kĩndũ gĩtagwo inspection ya kanitha, nigetha kanitha ici cicunguzwo cimenye itungatagira Ngai Yohana atia. Ni aciari aingĩ mũno makirĩte magakira na nĩ maramenya mĩtugo ĩrĩa kanitha-inĩ, ona angĩ makanyitĩrwo ciana makirĩte ki nĩ tondũ wa kuoha matũ na gwĩkĩra nguo ndaihu, no thĩinĩ wa gũtirĩ Ngai. Ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ kanitha-inĩ kũkũ nĩ kũndĩramwĩra hingo rĩ, no igwenda nĩ iratwara atĩa mũndũ ũcio nĩ mũkũrinũ, no wekire mĩtugo ĩrĩkũ. Na njoke njuge atĩrĩrĩ haha, ti akũrinũ othe oru, acio mareka mĩtugo ĩyo rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kũkamatwo wapelekwe gereza mohwo njera nĩgetha tũtungate Ngai wa ma. Nĩ tondũ mĩtugo ĩno tarĩ mũndũ ũyũ arekwo rĩ na maũndũ maya arekwo rĩ, maũndũ maya mekuo ndigũkũhitha tũgwĩka atĩ na inyuĩ mũraiga ithuĩ tũrĩa cirika muga tũtikarĩrie ndungata anointed man of God. Tareke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe, kwĩrwo ndũkarĩrie ndungata kana ndũkarĩrie ndungata rĩ, ciatha ici irabatara kwarĩrĩrwo nĩgetha wona rĩhia rĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, ndũkanahithĩrĩre kĩndũ gĩtagwo mehia. Ũngĩkorwo waria kĩndũ gĩtagwo justice, mũtungatĩri ndagĩrĩirwo nĩ gũkwarĩria, tondũ nĩ mamenyaga mĩtugo yao no makiraga ki nĩgetha ndũkahoerwo kue. Daniel akiuga nĩ kaba gũkua kũrĩ kũhoya mũhianano. Ndĩramerire Sunday ndarĩ harĩa crusade harĩa wĩteithie, ndamerire tũrenda kĩremba gĩtheru, ndamerire tũrenda mabishop matheru, ndamerire tũrenda ndungata theru, na twakũrinwo ika kanitha-inĩ. Kwĩna ngĩ nyingĩ mũno nginya makanitha-inĩ maya mangĩ, na andũ ũcio mararuta wĩra ũcio mena power, tondũ nĩ kwagire watho, nĩ kwagire kĩndũ gĩa gũtũguide. Mũndũ mwana ta ũyũ angĩũka atwĩre ũguo nĩ ekĩtwo, twagĩrĩirwo nĩ tũgĩre mũndũ ũcio aikio njera, athiĩ ho na atwĩrwo ta mũndũ ũnyitĩte mwana kĩa hinya, tondũ ĩyo mĩtugo ĩkuo. Na acirika kũu nĩ kuo maihũrĩte ũguo, na kũu nĩ kuo marutaga, tondũ andũ aya matiendaga kwĩrũma. Okay, rĩu mũndũ ũgĩtwo Daniel tũkũrie kĩũria rĩ, tũkũrie kĩũria mũtungatĩri ũyũ rĩ, ona thaa ici nĩ akoragwo na kanitha. Thaa ici nĩ akoragwo na kanitha bado. Rĩu no mũtungatĩri ona rĩu. Na kanitha wake no ũthiagwo. Haya, ũngĩtũngana nake rĩ, no wende kũmwera ikinyoro rĩothe. Ndĩmwĩtĩkagĩra ĩ, ti mũhũthũ ũguo bado. No akũrage. Ũngĩtũngana nake tarĩu tũtue nĩ watũngana nake ũngĩmwĩra atĩa, tondũ nĩnjũĩ no hata gũtũthikĩrĩria. Ndigera kũmwona nathũkĩire mũtũrĩre wakwa. You can see Bishop atĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri-inĩ na kanitha. No rĩu tũgwĩka atĩa rĩu Bishop, tondũ rĩu tũkũri atĩrĩrĩ. Ona nĩ kĩmako kĩnene niĩ ndamba kũmaka. Tene tũiguaga twana twa tũirĩtu nĩtuo tũrathũkĩrio mũtũrĩre. Rĩu nĩ arũme marathũkĩrio mũtũrĩre. Na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ haha ũranjigua. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ niĩ ngoretwo ngĩaria Mr. Ngugi ona tũtarĩ tuonana, ona itarĩ ndĩroka haha harĩ we. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ngoretwo ngĩhũrana naguo. Nĩ tondũ andũ aya thĩinĩ wao, na ngwenda kũmera ma itekũmũhitha, mũndũrũme wothe ũkometwo nake na thutha nĩ mũtungatĩri ucio atonyetio kwa devo worshiper thĩinĩ, waringia kwa devo worshiper, nĩyo sign kana ĩyo nĩyo kĩrĩa maheagwo, ĩyo nĩyo agreement ĩrĩa makoragwo nayo kũrĩa mathiaga. Wona wathi wakomwo nawe na thutha, o rĩo ũrakoma na ingĩ na thutha, noguo ũrathiĩ ũpandicĩtwo ceo, nĩguo ũthiaga ũhetwo kĩndũ gĩtagwo mapower. Nĩkĩo ũrona twaingĩra kanitha-inĩ, no brother ũyũ atwĩra atĩa, ona hingũrĩtwo buti, nĩaingĩraga kanitha-inĩ ũguo akarũga igũrũ akaina. Ũmũthĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũigua kĩrĩa video ĩno, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekwĩyumĩria tondũ nginya twana tũnini tũthũkĩtio. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, rĩrĩa wathi wakomwo nawe na thutha harĩa nĩ mũtungatĩri, agũthũkia njĩra yaku ya kĩoro, njĩra ĩyo ndũngĩhota kũhingĩrĩria, kũrĩ amwe maremagwo nĩ kũhingĩrĩria tondũ on experience nĩ njĩrĩga kũigua rũgano rũngĩ bado, ona ini aya marahũra keyboard agatiga mũka agoke thũkĩtie mũbuto, nĩ tondũ auma gũkoma na mũndũrũme, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wĩkuo na wĩ mandĩko-inĩ. So nĩ tũtige kũũrĩra kanitha-inĩ mũno ĩ, nĩ twambe tũtuĩrie kĩrĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Onawe harĩa ũrĩ, na andũ areke ngwĩre, nĩmerĩga kũinĩrwo rwĩmbo nĩ mũndũ wĩtagwo he mũini wĩrĩga kũina akauga atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũndũrũme oka esadi piuga ĩ, ũkaigua augire nĩ thoni mũno kũigua ũkomete Kenyatta nĩ gũthũkio nĩ mũndũrũme. Ni ũmũthĩ Mr. Ngugi ona ngithiĩ Kesha
kana ona thie crusade ni nguaga ruhiu rwa njora kana ngue thimbu ni tondu ndagika yothe no kuhaniki undu no kuhaniki undu tondu andu aya mena ucaitani thiini wao na ni andu nginya atiku andu mena hinya muno andu mena ngari otore matiko mangi maruga thiini wa Jeremia kenda mwari wa gatatu magetaga nimi ciao tari uta wa maheni makagia hinya bururi-ini uyu witu na makagia hinya munene ni tondu wa kwaria maheni so riu mwana to uyu ri waingirio kindu gitagwo gazing ohana ta mundu waingirio dawa-ini cia kurevia wetheca cindano atuika addicted andu aya maingiragio gazing ona ndungithi kuhota gukoma na brother yaku to no uri korwo kimuhambata utuku ni uri korwo kimuhambata na maundu macio ni uri korwo kime riu aiko nginya ni ma approach bishop tawe mako approach makaiga wi taru ni andu aria maniana thimu haha kuri ingi mana andu mena message warora mundu ucio kamuroroka ni ndimetaga akora you are beautiful beautiful for nothing hi sweetheart sweetheart cia ngoma kuri nginya mundu ni agwitire namba ya thimu uigwa mundu arakora hii ni ngwendete anga ni ngwikite ati anga ni ngwendete kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mundu menda kana komena mundu mwenzake twaheirwo ahiki mekuo guku na ni maraga nginya andu aguthi gukoma nao na hindio turahenio ndoka wira niko mundu ndingia ndikuo ni kabandure ni kabandure ndi muthini na nikio igure ndamura hindi wengi niko mundu ndingira arona akorwo ni pastor ona kungetuka ona kabathi ngarare gitanda-ini giake ngome haria mutumia wake akomete no ndingikoma kwa mundurume tondu mekaga uguo etuaga wega muno getua thiko ya mbere yake riri ringi urigwa mubutano wa harurukio kana ugathi ugakoma na brother wiciritie brother ni mwega muno ukaigwa mundu urakuhambata tuku mundu wangaire ke nguteithia ngure undu umwe andu aya ni maturagwo muno na ngure undu muti ati ni undu itowe ni andu maturagwo muno maundu maya mundu toyo aragerera thuru ukangwandike wira na tumwana turia tugereire maundu macio ni kuma miaka 15 16 guthie na iguru wako wengi sana ona ngiatiku ona ngeini muno ona ngimaina nyimbo cia kugoca aingi muno na reke ngure Mr. Ngugi ona ngikagirwo ni mundu rume njire nginya Daniel thaicia githikagiria akwire ukangutware tuthi tugacere haria ni kaba tu ucoke nyumba okue kahiu ka waru wekire haha anything can happen ni ni ndimeraga muthenya umwe ona ingigoka kesha ngoro itari thibu kana ngoro itari kaba ndekirume nyume nakio na no ngagitinio gikora gicuritio haria bara tondu reke nguire kuri andu meciega ingi nditu muno na kiga kiu mundurume guti handu eritwa komonake mundurume yo ena ruo ruingi muno niki tondu ni athukirio future ni athukirio mutorere wake mugongono wajia kugonyoka na wajia guthie kiundu kingi na ni mamenyanaga so kiria ngunda kuga ni atiriri kanitha wa Ngai kahonokia ria mariraga na manakigi mathire ku athuri ria marutaga magongona tukamaigwa mathire ku mutitigane na mbia muke tutungatire Ngai tondu reke indi muri undu umwe undu niguo uratuma Ngai ahure kanitha undu niguo uratuma Ngai ahure kigongona tondu ngimarauma na guku kaigwa mundu ni athie murimo kaigwa mundu na reke ngwire Ngugi mundu introduce go kahora gitagwo kiama giki ni kinene muno I think riki gathirikanini muno he mundu wanjirie gia kiama giki gitu ni kinene muno na gutiri hindi gingika atia kingithira ni ndanahoera anake atatu haria Rwai mahinguritwo butio makahingurwo butio gabiu onage mwanake ucio ruo rurie na ruo ni ararira aumite university twathi gucera handu na reke ngwire hindire wathi wakoma nawe wi mundu rume ucenjagio gatuika muhiki. Okay, Daniel tatwire atiriri hihi tondu wa Daniel gukorwo gerire experience iyo ri ungira ate muciari urarira kana gake gakahi na ge kanitha-ini Daniel ni ora ingiuga mundu ndakanetikie mundu ungi ona korwo ni muhunjia na mwana wake tondu andu mekuma tari thithi na tiega nginya acio oraigua uguo waigua muhunjia ucio orauga ri ni ntakwanja uguo kumuhetha karugano hindi iyo mundu ucio athire gukoma na mutumia wake hindi iyo mundu mugeni ucio okite gucera mugeni ucio ngimuhagia uthuku na ngamwiraga maundu maria twiranaga na mundu ucio yani anjiraga kiroko giki ngira ndiramwiraga uguo maundu macio mekuo ni uringira muciari mundu ndakana kana kuneana mwana ati athie ati tondu kwa muhunjia athie agaikarage kwa muhunjia na Sunday school ati na kwina mahoya Friday na mutungatiri niwe kana turika kuigwa cira ungi muhunjia tete ciana cithie cikarare mahoya Friday te turaroka mahoya na agathia geko giko kiu na ni kiritu tigiko kiega Mr. Ngugi na ndari uguo kuria hunjia na nyumure itana fi na nyumure ndagwika maundu macio ucio ni ungoma na nikio ndirakora o ni unde worshiper na andu ingi ni maingirie ko nde worshiper
ya waringia ku to mundu kuingira kanitha yothe waigua ni yahingurwo tondu no igua ni yahingurwo ona ria ndirahingura ndugoke ambe utichunguze wega wambe umenye uri hana tondu he kiugo kimwe ngona gukwira andu aya mehithaga ni macikanagia makagia na twana tuigana twana twiri makehitha ukaigua mundu ni age twana twiri ena twana tutatu no thini wa mitigo ria rekari ni mitigo miritu muno a very bad na ni bichofu anga reverend maguta mangi muraitiriri itaikane magukoma ng'ombe kana magwikatia tondu mwana toyo ri thino ri aragerera kana ruo ri aragerera ri ni ingiririo kuria tiga riu thaici arakiuga ni umite ri aria me thini wondo uria na ni maremetwo kuma na andu acio reke nguire ona mungitwarana nao barabara manungaga uru uguo rigo brother uyu akiuga manungaga uru piu ona kanitha-ini ni ndigo matungataga Ngai atia mehaka marasi matungataga Ngai atia na ni tumoi aingi oni tumoi aingĩ mananyitwo ukaigua nĩ mathi kũrutwo nginya njera no niĩ kĩrĩa ingĩhoya na ngoro yakwa tiga ikuga atĩ tũhoye Ngai tweterere Ngai gũtirĩ Ngai tũrabatara gweterera haha nĩ nginyagia hatigo guo Danieli tiga nĩguo yenaguo Danieli tiga nĩguo yenaguo rĩ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kwerwo ikinya rĩa watho ikinya iritũ mũno gũtuĩke kwĩ mũkũrinũ ũrohirwo bishofu ũrohirwo nĩ tondũ wa kũnyita mũndũrũme ũrĩa ũngĩ na thutha mĩeri 5 ũgakoma na mũndũ na mũkagu harĩa it is very bad. rimwe maundu ni makirituhaga muno riu tugwika ate riu bishop tondu we wi hana niguo tutaririe ri mundu ni arathioma mundu ni arahunjia mundu arahicuka neka maundu maria mangi mo ithu twita Christian na tu innocent tugwika atia ingira mu Christian wothe ndimuri atiriri ti heo ciothe ciumanaga kwi Ngai bururi wa Kenya twina mini pastors mena makanitha manene na makari manene no ti ya Ngai ni akwende worshiper uguo ni matauke mere Ngai amahe kindu roho witagwo discerning spirit roho wa ku discerning maroho nigetha mamenye atiriri guku kanitha uyu waihurwo ri ti Ngai wikuo mamenye atiriri Ngai to ni ndathie kanitha kwa bishop atungataga Ngai to ni ndathie kanitha kwa bishop atungataga Ngai Yohana atia no kanitha ri thini wa utungata nduri na thina kiria kina thina ni andu to ni maingiririo tama na andu ayo urona magikoma na arume aya ri ti ati matire mbia ni mari mbeca mundu wa Ngai ni ndatura Mombasa ihinda-ini muno ngitungata Mombasa na Mombasa ni kutuigwa ku experience yo nene arume gukoma na arume no ni ihinda ru ndiraikarie Mombasa ndiraikarie ngitungataga Ngai no ni thini wa kiroho kana thini spiritual world ni andu nduriri mekaga maundu macio kou no ti andu ahonoku no ru twaingira Nairobi haha tuingire thiini wa githomo giki turi maundu macio mekuo na mahurite uguo tuingire thiini wa winyi uri urainwo maundu macio mahurite uguo ona ni tuona nginya radio-ini makiri ni turega kuigua na kwina aini macokete gutikira advantage tumwana ture turi magicagi kwa kurekondi nyimbo akomage na tu ate kamera ni kumuthakithiria nyimbo maredio-ini na ni gwika maundu maria mangi mothe tugwika atia riu no ni kiugo ngoda kuga uria nyambe ndirute handu ha nigetha tucoka tuke nguri uria tugwika nie he kiugo kimwe ndiraugire na ningugicokera ringi nie ndi bishop ni kaba tungitungata Ngai tuthiage maguru ta ng'ombe cia mathai kiroka guthinjwo gukira tutungate Ngai tugie mbia no ngikageria muthenya ono mwe ngukanirie haha muthenya ucio ugagikora haria kayore gicurĩtio ho tondu reke guteithia ngure undu mwe aya urona makeina ni by the way reke ngure Mr. Ngugi ni ndi na albamu 6 cia nyumba na kiria giatumire nemu ni guthie gucutira muici ndacutire mwe tu kiria giatumire nyemu ni kuina nyimbo ici urathie ugakora mundu kamwira ni ndirenda kuina ugakora mundu ucio ni arahana tarenda gugutikira advantage miena-ini yothe haya ugakora teru ni muiretu ni uma gicagi ni oka ni akora muini mukuru akamura ehe ni ndirenda kuina na ni kairetu gathako na gatui maundu ugakora ni kamba gwiko interview no emwe ucio rakabatira no cio arenda amutwarire nyimbo kiria studio akamba gakoma nake nigetha etago interview jiwa cigitwo interview ndi ni interview cia kinyi na ciekagirwo mikawa ciekagirwo mikawa ukaigwa kairetu kahora thimuka tondu muini uyu ni cerebu mekuo cio ni horo ria wa mekuo ona tha ici mekuo mareka mitugo yo na nikio rona anaketa haya mwanake uma gicagi arendirie kaburi aigwa ni arenda kuina aramba guka gwiko interview ni muini mundurume mwenzake akamba gakoma nake cio ni ungoma no cio ti Ngai no cio ti wini ha hena thina mundu wa Ngai ha hena thina tondu andu aria mera iguru ritu nio mareka maundu mariko nio mareka maundu maya na uguo wiga ati ainia maruma gicagi magoka kuina cio ni horo wa uguo niguo mareko maretekera gukumbura uguo niguo mareka mundu ucio agathukia future yake agathukia muturire ciana iria ithukitio na gukomwo nacio ni arume kwa arume ti umwe kana eri kana atatu magitikira kuyumiria na kanitha ucio no uratungatwo na no urathiomo andu makaiga na nikio ndaugire kuna siri ndani andu ukiri mundu toyo Danieli gubatara atia nigetha uhoro ucio tuka kumwo undu uria arabatara gwika ri ni etikire ni gwathirio guo acoke atikira gwiko deliverance na hoerwo
na hikanie na nigetha rucio rungiri agigetwo handu ri riu uyu ena kindu gitagwo testimony no ahote kwira arume wenzake tigai guthie kwandikwo ku mwathi kwandikwo tiganai na mabishop tiganai na tungati ucio wero urara tiga kurara kabora ri ugithie na nduma kana uthio gakome nyumba cia gendi cia gathio kome na wacimani hari arangagira ni tondu mundu to kiri arabatara deliverance ahoerwo tondu already connection yo aigiritio thini wake atangihoerwo Ngai no ikorage ni addicted undu cio ni arakora kiwita riu ninge wa mura kwa deliverance ninge riu kwina andu mamwetire mweno rongi deliverance amatwarire mbegu to nginya athi akahoerwo nigetha agaragario ikiria to nginya arundwo kurutwo ngoma ti kurundwo never ona ndeka iniro tugutiga twamuhoera na Ngai amuteithie tondu ni hakwa ni njuga ndiethahagia mutumia mundurume arirwo hikie mutumia ndwerirwo hikie mundurume na niye butoro-ine wakwa ndire ndahikia mundurume kana ngaingira ciama-ini icio cingiragwo cia ngĩ na ndikaingira uguo kiria tugwika Mr. Ngugi no gutiga twera Ngai atiri Ngai nini na mundu uyu maundu macio ona korwo ni uga ni amatigire tumutigithukanie na roho uria na tutige guticwo ni tukuragwo mundurume aciarirwo muthenya umwe watemirwo muthenya uyu umwe no gakua muthenya uyu don't worry kwirwo ati ni ukuragwo ucio no oke gukuraga we mwenyewe yakue mbere atanoka na nikio rona andu marakua ta ngui kana marakua ta nguku kaigwa bicabu ni arakwirwo ti kindu kingi ndutuirie na imwana icio onaga cikiina tahiki cio kawonaga mundu athirire koguo na mendete gwikira tukuo tuho tunyitu kona ekitaga guoke okanyitu nginya kiga giake gethiri ni kironeka tondu iyo niyo mitugo iria menayo no cio ni wiguo iro rarutwo ahujia mabishofu makibishofu na dinauga ni othe we angikorwo we hau na ndwikaga uguo ri ndugacangire no angikorwo ni ramenya ni gwikaga uguo ri wire Ngai aririkane ndungata ciake ni kuri ma apostle ona ini eje muno riu ri kiuri ni atiri riu bishop riu ri na niguo tugetirwo ma deliverance no ma deliverance tureto deliverance wiki karago kaigo na wonaga ona mandikite deliverance hour andu magakihura kuu uguo angi magakirwo maundu maingi tugwika ate nigetha tumenya tungatiri aria ma ona deliverance ino andu marathie gwikwo ri makirundagwo ni kuri nginya hindi tuona kwandikitwo deliverance ya mama umenye to ti deliverance tu ya kuhoro peke yake kuri deliverance ya mama aria moka makaiga muthiri wako nderiga guka mutungatiri wako gwika deliverance tondu yo no deliverance kuringana na le mo tondu matio deliverance niki Ngai anjira ngome nawe koi mundu irako Ngai anjira ngome nawe ukeigirira kimetha iguru gakomwo nawe ukehera deliverance igoka igigoka so kiria twagireirwo utanathi gwikwo deliverance mataga maundu maigana imataga we mwenyewe no uri uragwika deliverance heka video turonaga muthenya ungi juzi turona gaka video kange ka mutungati wi Nigeria areja atumia ciiga kiria njuire ciao ciana guku thi agacikira handu kiratathi-ini angi nao magathie gwika ati angi magathie guthambirio ndo ni twirika kuigwa history ingi na haha atumia merirwo matikanathie na panti kanitha matikanathie na bura boxers kiria bausa ciambaga kumakagua kanitha wirika kumumuno na handa ndora twacoka tukaigwa ngi neuma Nigeria nioka kuhoera atumia athuri na haha niki ni tondu ni twagire kwitikia ithui enyewe munabii wa mbere ni nie ni afatie kuruta kwihoera nie mwenyewe munabii wa mbere ni nie na nikio ni njuga ndigagirwo guoko na ni moini mate ona akibisho bure anyamurie ni gutiri guoko njigirire tondu ni guoko kindire waigirwo mundu akona ngi wamukagira roho riku wamukagira roho ria wangi wagikorwo ni githari wamukagira roho ria otharia ona maguta mari orona ndungata cigeitiririo kaigwa mwana kenerwo ni Ngai ni ugamurwo maguta mari oraitiririo ni urabatara kumenya no uragoitiriria kiure kigera gukurini atiriri nie Ngai no andungata ite kuhoerwo ni mundu yes Ngai age gutungata kai nie nduraga ndungata gono ni ahunjia aingi ni mandegire na ni manyamukire na guti ahunjia aingi ni tunyitanagira nao no ngiona tukinyitana na muhunjia no nga muthuri mukuru muthuri mukuru tunio ni muthuri umwe mukuru twite maciara handu thia ngamwira baba ni ndarehe ndurume eno ndamirehe ni tondu undu nona njikite thija ndurume eno horoheria maundu macio tondu reke ngwire munabii wa mbere ni mundu wa Ngai maituko maria ndurite ndungatite ni ndirugamaga na hunjia na ni ndihoya ni ndithia kuria hunjia ati nigetha mahoere ndithia gwiko deliverance ona ririo Ngai ahete ti hunjia mahete ni ndingiuga ate he mundu ndireta father spiritual thaici tondu othe ni manyamukire niki ni tondu wa maundu maria mangereirie o ni hano ni ndagereirio ukagia muhiki agakomwo nake ni bishop ukagia muhiki akahirwo ihu ni bishop ni tondu ndirenda gwika uhiki so we have many things to tell the people of Kenya ni ati andu manatuthikiriria maundu maya mekuo na andu ereke ngwire andu aya ona magituthikagiririo ona magituonaga uyu ni Danieli ni okahane ni muhingure buti huthira kiugo kiu kuria no guciaragire uyu nake woka wa mwira mati supportaga ithu turamera mendete gu support imaramari icio
Tugwika atiithwa Christian tutie gutekerwa advantage ni manini nini jetikite kwina adungata cia Ngai cia muritwo thini wa wiro ucio no aya mara tutekera advantage tugwika ati toriu o mundu arekikaranga ahunjia street thiko cigana ona ukaigwa ni amurwo na kuu uguo ni ahingura kanitha andu maihura kuu uguo reke nguteithie ngure undu mundu wa Ngai kiria twagirirwo ni gwika ndungata ya ma imenyekaga kuringana na ciugo iria reka atia iraruta tukoretwo nawe hindi yothe kurari githurano ni kuri andu marokire maraturathira onabii maratwira Ngai arauga mundu witagwo Raila ni agathana na reke ngwire ni ugukora andu thiini wa kanitha ucio ihurite atia no ni atiriri onabii wa mathiini wa bururi wa Kenya ndakaini ino ri ni turamenyire anabii ama na anabii abari tondu acio mararathite uguo na maugite uguo ri gutiri ndo no murahingire no ni ndi bishop ri na ni wewe ngugiri riri urathie kanitha na kana indo cia kurathi kuruta ri ambaga kwira Ngai indo ici ri ndathi guciruta no mwathani ambe onjaririe onjire kuria nguthie guciruta to gutuika mucirika to gutuika ati anga ndi mucirika anga ndi wa mwaki fulani to nginya uture kanitha-ini haria oimirire mundu wa Ngai tondu mathina maria maragerera andu ni kwaga gwithomera maandiko na kwaga guthikiriria ma ukorage nginya mbeca ciao ciragerera kundu gutagiriire ukorage ciana ciao ati tondu muhunjia ni muhunjia ndaranaga kisi kanini muno kana kanini kana kau karekera ga t-shirt kaheto kanitha-ini fulani te kugweta kayo kiria ga t-shirt kau karekera ga mai sinki uguo sinki yo ihura mai gakaringika kana kau gucoka kakauga tulikuwa na pastor wetu uko baharini tondu andu ni maingirie thiini wa thamaki wa nduma ni tukurane Ngai wa mani uri ni njira kuona kesi ya mundu ngi wiriga guthie kanitha na mutungatiri ucio ena kanitha nene muno munake kanitha nene muno aso mwanake akiambia kuhonto ni ma spirit tubeni gwacokire kumenya pastor una nigwe na kanitha nene wa devil worshipper makiri kuo makanitha maingi ma devil worshipper tuthia kuna Jesu no arahunjio wako wengi mekuo aigi muno mundu wa Ngai mekuo mundu wa Ngai ona mangithie nginya thiini wa Google mandike andu aria othe maingirite kwa devil worshipper nginya akurino me hau ni ukumona Freemason mekuo tondu ni maingirie kwa devil worshipper na kwa ngoma ni kwa gwikagwo maundu maya na ni hodera ugiria atiriri riu na tiga riu uyu Danieli uragweta horo wa gukomwo nake kuri nginya atumia angi na utangikoma nake wi mutumia mwezake ni akurarage kugia tondu maundu macio mekuo na maundu macio ni maturite na kanitha tha ici warega guchunguzwo wega kanitha urege kurorwo wega atungati aturamura marege kurorwo wega thiini wa thamaki uria maingirite ti thamaki wa Ngai ni thamaki wa Freemason na devil worshipper na nikirona magika maundu maya nikirona makihikania rume kwa rume nikirona mundu rume agutumira message yake gwita BBC tati niki giki aya arume maga makihunjia Ngai maga arume maga kuri atumia ao moka gukoma na arume wenzao niki giki kiaga gitago kiama no ni atiriri mundu wa Ngai ni wega ugithikanitha handu tani ni ndithia kanitha kwa mundu no ni ona ingito crusade nyamba guchunguza mundu ajita crusade hana atia tondu no uthi haria onokia kuigirira guoko kia nde uguo akuigirira uguo spirit iria ithini wake ingira thiini waku direct na horo cio anjirie kuruta wira igwa geru no athura mutumia urenda guthi kuhingurwo buti andu ayothe o mundu kwina andu makoka kanitha-ini o mahoya metano ni imagira guthi kuhoerwo o kundu gwetanwo mahoya o kundu gwetanwo mahoya mekuo ona nginya kanitha-ini magiaga andu muno wakora mundu ucio ndi gwetanwo altar call ciothe no kumire image ciothe no nginya umire wa mwetha thiini wa thina wa muthuri eho wa mwetha thiini wa kiria na reke ndimwire andu a Ngai tondu nima Danieli ohoro uyu ni twawaria no reke ndimwire andu a mwathani maundu maya murona ndagika-ini ino ni maundu maturite nduma-ini maturite hitho-ini na maundu maya mekuo na aciari makamamenya na andu aingi makamamenya no matiretikira kwaria ona ni nguteithia andu aya ndimere undu ungi ni ndirega kuona rugano rungi handu rwetanitwo gwo Kigoco FM mutungati fulani ageta mundu akamwira ni aramwethera wira na ni mutumia wene agacoka agathie akamuraingira rujini na mena muiritu fulani menake agakoma na uyu agacoka ni tondu ni marenda kuingiria uyu box uyu akerwo ihi hakamuthigi maguta tutindike maguta na agakomwo nake niki tondu haria turathiire ithwe ate mandiko makimuga ate ndukana numirire ta ndegwa iria rumagirira muthinji na ndwe kana niyo yathi guthinjwo na ruhiu yume muoyo riu andu ingi turarumirira kwirwo kuna deliverance mapepo inafukuswa kuna watu wanafukuswa mapepo
tukarora kundu kuria na andu acio reke ngwire ni mari mbia ni mari mathia na ngari nene ni tondu thiini wao maguciriria andu aya mamahenagia we mwenye ona ungikorwo gamena roho wama ukiona utari kiratu ona hunjie matingitikira gukohe kuna siri ndani ya Duma iko riu kiori ni atiriri riu andu aya othe maratika advantage ya polisi tondu kwina acio maragiteka advantage no nginya uhe ngai no nginya ngai agwikira kiama no nginya muhe mbeca nigetha uringire kia ngai no nginya muhake na kindu undu ria wiho ni atiriri ungithoma mandiko thiini wa ibuku the book of Judges uria utaraigwa gikuyu kana thiini wa atiriri bururi 6 muhari wa 23 kiugo kia ngai kiugaga ngai akiariria Gideon akimura ndugukua ndi hamwe nawe nake Gideon agiakira ngai kigongona bururi wao he kindu kimwe ngwenda gutara andu aya no nginya umenye thiini wa family iria umite kana thiini wa muci uria umite ri ni roho riku ukumaga thutha Gideon akirwo ni ngai atiriri otuko ucio thie oe ndego ya miaka 7 umomore kigongona kia ngai ya thoguo ni kuri andu maumagwo ni magongona maita maigana no umone kigongona kia ngai ya konyu maroho makonyu no umone roho wa kigongona kiria gya gwitiriria maguta kana mutungati uria wakwamurire umone roho ucio thutha ogwo ni nginya wita ukiatiriri ogithie kuruta igongona kana ogithie kwiyamurithania na roho ucio ri wamurithanio na roho uriku tondu Gideon yerwa mamure kigongona kia ngai ire tondu ngai ahoyaga ngai etagwo Ashera nonyita ahoyaga ngai etagwo Ashera ogwo erirwo thie ndego ya miaka 7 athia mamure kigongona kia ngai ire na agitaririo uria gwika athia mirinjire hau acoke ahure ngo icio cicine ndego yo acoke athie the ingi ya miaka 3 nigetha kigongona kire gitukiega gwika atia ya kumomoka umuthi uyu ri ndeima kanitha kuria ndiri ni by the way ndameria ndiri mukurino ni ukurino ni ndehereire ni karti cia kurino ni ndehereire umuthi uyu ri ingikorwo ni mukurino uria wa tene uri utenjaga njuiri ri no uri utenjaga nderu ri na ngoro thiini wa kiroho giki thiini wa kigongona giki ni kiari na karti ri ni kiari na karti tondu nginya na kurino ya tene ni ahikagia kaire tukamia ka 15 bora tu ni akorwo ni aroterwo umuthi ni twehereire kiundu kiu so ugithi gwe deliverance ri kigongona kimomoragwo na kigongona kingi tondu no uyu gwitwo Daniel ri hindi ri arakomwo nake na thutha ri ni igongona arutagirwo no ndamenyaga tondu tanjira mundu mi agikoma nawe agigwitiriria giko giake na guku thutha na gitiri handu ati gutiri handu giguthie mutumia kiri mwega tondu githia cervix ni kana gigathie thiini wa njira yake na mutumia thiini wa mwisho wa mweri ni agucoka mwisho wa mweri ni kuri kahinda ka mweri gokaga gathambia nyungu iri ya mwana ai uyu ri tondu giko kiu ni gaitwo na ku thutha ri egukiruta naki giathimo kihaini uriku ku ni kurogwo na ni kiorona mena thina nginya rora mundu ucio githie nginya kina magira so kiria kogiriire thiini wa igongona o riothe ugithie kurutirwo igongona kana ugithie gwiko deliverance icio cireko menya wathi gwiko deliverance no secondary gwetio sadaka kune kwirutira gwaku guthi gubunja mathabahu tondu ndirona nginya ona thuri wakinya ihinda ria guthie micii guku kwina mathina maingi muno nimeraga mundu kuruta ngoi meno neno nigetha tweherie roho uyu uguo githi kigongona-ini ri itagwo sadaka ya kuteketeza nigetha roho ucio kweherere wa utiga kigongona-ini ndetha turikiririe nigetha tuhitu kurikiririe ti uhoro ukwira andu ra maraturira ati uhoro wigi ici no tondu nikio ni ici ri ngienda kwamba kumera andu aya nona nginya kesa ici reta no tuku ambio tige kwamba guthi kesa ni tureka guthie kesa handu na hau hetagwo umoja na kimwana gikahagwo na kimwana kiu kianyitwo tumite nakio kanitha-ini giuka ngimwira mwana ke ire kengori undu umwe nura kimundu kiu gia kuhimbiria menyera ndukanekore othamaki tukiamuhimbiririe gikienda kumumunya ungikora mundu mehindi ciothe agikuhimbiria menya ni kuri roho reka atia so ni ngira ndote ona kesa ici retano ona mahoya maya maretano ona deliverance iretano abe wikare thi wambie tuirie ngai uri arenda waga wira wetwo ni mutungatiri akohe wira ndukende gukoma gwake nyumba ni akohe servant kuota kuria wewe ikarage kuu na ngwire undu umwe thiogore ruhiu rwa njora ikara na ruo nigetha uka gukureherwo rimu okenjaga tema tondu ru maundu ma nimo mena thina tondu kirikaniro kia ngai mundu wa ngai kiugite mundu rume ndakana komena uri ungi na thutha na nikaba tungiraria uhoro wa murethi haria ni akomirwo nake na thutha not mundurume kana muhunjia wi kanitha-ini uguo kire ingienda guteithia andu na ndeithie mundu itagwo Danieli na ndimateithie it is very sad tondu tuiguite tumesikia na ni kuri ona arume mendagia arume weza wako ndu uyu agakwira ha ndina thoko fulani to gaheneria kahari ukaheneria kahari warora kahari uri hana ri ukamutwara handu ona ni uguthiogorirwo kindu kana ugurirwo cai kana ugurirwo njohi ikirwo ndawa hau na hau rucio giukira bi mundu mucugurikira na hena mundu irega kunjira ati athire kirabu akigurirwo njohi ni mundu mekigurwo ni ndurume ari yo ri akahiyukwo nake kahingurwo ni ahingure aingi ni arutire wira mucabu no menya hindire mundu rume akomwo nake nguri undu umwe ni guthukio thukagio so it is very sad na it is very bad
Ni mutungatiri toyo ungimwira ate we mutungatiri ureka uyu mutungatiri tigai aratungatira ni ngoma aratungatira nio kiahonoke ringi no hokere baringi na horo makofi agiru ni gutandikwo na atwara igoti-ini athioho tigai aratungatira ni shaitani aratungatira arathukia mwana toyo wake ona korwo ni aratuthikirie kana ni gutuona urakoma na arume niki mutungatiri mugima bishop mugima shame on you tungatira ngai tiga gutungatira arume na angikorwo ina mukagu ukoma na mukagu tiga ukoma na arume tondu uyu ti umwe uthukitie ni ingi muno uthukitie ino kendige koria mundu witagwo Mr Ngugi ni andu ni matumaga hiukiro muno reke ngwire na nikio ndimeraga muthenya umwe mundu agatisha ni kaba ngoho ni kuringa mundu kandi ona ndi bishop ndeme mundu uguo tundikitini uguo ndikicuri haria njuge ni kia bishop fulani na arendaga gwikona nona ona inia ya mureka mitugo ino tigai wa cheni ndaida kenete ni inyui na ngine kwiragwo reke ngwire ni kwiragwo no ndi na umathirikari ino ya ruto ino thirikari ngai aratuhiria tondu ina ngai ni tukumukinyira ikinya na mwiharirie hizo kioski tutafuga uri mundurume agirwo ni gukorwo hikanitie na uramuhenia thuru kairitu gake kairitu gaku umunyitanyita kega giake gia thiri ndunyite giaku nikuritu au ni kuna siri ndani ya Duma nikuritu na andu matige kuhenani na ngai andu ni matige kugereria andu maruo ire he mutungati turaririe nake hwai andu ni matige kuhitha iremba-ini andu ni matige kuhitha iremba-ini ona kanitha-ini na andu matige kuhitha kanitha-ini tondu andu ni makirire it is very sad mundurume gukoma na mundurume uri ungi kumutekera advantage it is very sad mwanake toyo akirira maithori ni akomirwo nake ni bishop gakoma na mundurume na thutha bishop we ngai wewe sio Mungu unatumikia shetani wakoma na mundurume uri ungi na thutha mundurume toyo ni atia mwanake atwira aiguire ruo muno ruo atakenda kuririkana akometwo nake na thutha na inyuĩ twamwĩra support wĩra wa ngai nĩgetha tũhote gũtungata ngai tũhote kũnyita ciana ici monio njĩra ĩno nĩ testimony nditũ mũno mũndũ wa ngai tahũra mbica bishop wĩna mwana ũcio athiĩ anyitwo kĩahinya nĩ mũndũrũme ũngĩigua atĩa na nĩ ngai ũratungatĩra funga hiyo kanisa kwenda nyumbani tigai gũtũgia na kana cianyu ngwenda kũmũcokeria ha ndagĩka-inĩ ĩno niĩ ngai ũrĩa ndungatagĩra ti ngai ũhana ũguo ona ndirĩ ndona kiugo kĩa ngai kiugaga atĩrĩrĩ mathire kwa Loti mũciĩ na muini wa rwimbo witagwo wa Steve akimera ni ngakena ndamenya uyu ti waganu riria ngona mundurume aumite rihokero akuirwo mwana rimwe zake makiinuka ni hagia mundurume umwe guciara tumenye ti mehia mwikaga but it is very bad na it is very sad haria hothe mundu wothe guthikiriria mundurume gukoma na mundurume uri ngena mundu enda kwagana ni agane iki ni atie ku introduce ciana ciene innocent ni na ni ciana nyingi muno kana aume hathie koinange wina magana mere ni ukuna njangiri kuu na tigothie tuthiaga tondu magikoragwo kuri tuigua kole makoragwo no tiga ukoma na mundurume mwenzako wi muini tutiga ukoma na mundurume mwenzako urakoma na mundurume mwenzako njagia mundurume uri ungi maguru niki na mugongo na ngimeciega ingi citangiereweka ona istari cioneka bururi wa Kenya ciria thibita ngai wa mwamurikane na mwike wega icio kanitha ngai ni aroka gucicina na ngai ara gucicina ni aroka kumunina inyuothe mugoikoroka tĩri-inĩ tumuthike muthire ha na thĩnjĩri tuhete gĩtio mũno thĩnjĩri anene mũno na megũthikĩrĩria ũndũ ũyũ ka thĩnjĩri mwakirire niki mũtiũkĩre na ngoma nĩ ũkĩrĩte na goka na thuti ciana nĩ kũrĩra irarĩra it is very sad niĩ ndĩ mũkũrinũ na niĩ ona ndingĩgeria kwĩ-engage na maũndũ ta macio na ndirĩ ndageria no mwana ta ũyũ ararĩra nĩ tondũ aingĩririo nĩ mũkũrinũ na kanitha ĩrĩ okuo na no ũreta bishop you are not a bishop ona uri akomurio no twende kumenya no tondu wira uyu uraruta uraruta mwana twa ti umwe ona ndaigwo kuri ni atwira kuri ungi nyingi wokire ukimutwara hau wira uyu urarutwo na maasa me haria na amabia no marafiririka na ni mamenyaga uria kurathie na ni mararuga ni marahura ndarama ona tikabaya marakeina irabu na guku kianda akurino maraina na ndarama kirabu makihunjerio acio matari kuo kanitha twikite kindu hatari nginya tukagia thithi wa gutungata ngai ndari uguo ndi bishop ndi mwamure na ngahe authority ni ngai na hinya ngahe ni bururi wa Kenya ucio ti wira turaruta Mr Ngugi ucio ti wira urarutwo mwana toyo ararira niki mwana toyo kakwira ni renda kuhikia kairitu handu ureke ahikie kairitu we ni urenda kumuhikia shame on you na ni urareherwo kiria ni urareherwo sadaka riu ni ora kiria kimakagia sande ni agwitia magetha na etie sadaka na icunjĩ 10 acoke ahoere anake atumia meguthi gwika atia matigothi kugaruka maingire atumia wenzao
Hey, turikireria riu. Hey, guku ni kwambia kunyitana riu. Kwambia kunyitana riu. Ngai atuteithie muno. Ugo horo bishop. Ngai wa muga murathime na mwike wega. Nie njitagwo Bishop Kiama. Aringi manjui kuna siri ndani ya nduma. Kanitha ihana atia? Kanitha no irathi na mbere. Ite ndire. Tamba ya ndire. O rita ndiragia kire haria turikinyangaga hari iguru. Nigetha tukihoe Ngai wa mana roho, nigetha Ngai atuhonokie na atuike wega. So kiugo kiria ingimera ngirikireria. Ndĩrenda support yaku na support yaku ukiheana tutungatire Ngai ndukaheane support he no ndungi na Ngai ni aguturathima. Haya mundu ngi gusupport niki urabata nigetha kanitha uthi na mbere. Ndĩrabatara itambaya hau ndironire kanitha hatirĩ na thitima ndĩrenda ka generator na kaone kanini ndiendaga kumakuithia mũrigo mũno no mundu ngiuga no aheane kiria giothe angiheana no aheane hatirĩ na thĩna. Yes, mundu ungiheana gĩtĩ no heane itambaya no heane iti. Yes. Riu namba yaku ya thimu tamanengere. Namba yako ya thimu ni 0717 561 415. 0717 561 415. Iyo ni mundu angiukinya nayo. Kanitha uraigire wiko. Kanitha wi ha kabati. Kabati au flyover hau thi. Ana oka ni gukora kibao twandikite bottom up New Akorino Church. Na tondu Gikorino gitiokite na mundu ni Ngai warehire ri. Nikio ndiramitire New Akorino Ministry nigetha twanjiririe utungati ungi mweru Ngai atuhe page ingi njeru. Kukureragio maundu mama. Kukureragio maundu mama na tutikwenda nabia guka guthio maguka gutuhenia. Ngai ni aragia na ni aragia. Yes. Ni anjirie ni urenda andu ni marutwo kwihoera. Andu marutwo kwihoera, kuihinga we mwenyewe. Na thoma kiugo kia Ngai. Oria Jesu ehoyagira na tuthomage kiugo kia Ngai. No ti kwirwo receive, pokea. Tunakemea mapepo, tunakemea mapepo mariko marakemera mundu ucio ndamenya ngomere thiini wake. No uragukemea pepo na pepo yako hingurana na thutha. Na ingi. So ile kitu iko andu marutwo kwihoera. Kanitha-ini kuri ndiraugire andu moke a mithemba yo. Aici, arogi, oragani moke Ngai amacenjeria hau. Tondu Ngai ndokire tondu andu aria honoku. Na andu aya wonaga magithio muno Mr. Ngugi kanitha magikagia ndoja ni itharia na ni maramari. No ti ciothe ndugakiuge. Ti ciothe ndinauga othe. Ndaiga aikio mathio maga nigetha me Ngaidi. Na nikio raigire ndauga atire ti Akorino othe oru. Ti athinjiri. Ona ti kanitha njuru, ti kanitha ciothe njuru. No ni andu. Mugunda ndwari na thina. Jesu okite acokia andu mugunda. Uria twakiria atia? Mugunda ndwari na thina. Mundu ni okire kurehe thina mugunda-ini. So Akorino ati othe oru. Kwina Akorino maratungata Ngai. No nyita. Ungira Danieli atia turikiririe. Ni ciuria ngwenda kwira Danieli ni ayumiririe. Ngai amuhe hinya rugano rwake ntwara uthikiriria no ndimwire atiriri he kiugo kimwe ingenda kumwira guoya uturagia kiria uturagia ukia mucii Danieli ringi ungikona undu toshikana wone mundu mwenzako uragirira undu tocio ucio ni undu ona ndwagirwo ni gutwarwo kiria ndwagirwo ni gutwarwo gwa cifu ucio ni undu wagirwo ni kuripotwo borithi nigetha mundu ucio oerwo ikinya ria watho wanyita na ndukanethekire undu ucio ta ucio ringi he tungatiri ucio ni afatie kunyitwo itago demonic magirwo ni kunyitwo pio nitukwaria off the camera. Yes. Nigetha turikiririe. Nigetha tumenye atiriri. Mundu uyu ri wenderia nginya Danieli guoya ri amwira ni akumuraga ri auga ri kawe atangikua mbere. We have authority and power katangithie mbere we. Yes. So ni ngiuga Ngai wa mwa marathime aria makoretwo me hamwe na ithuĩ na ni ndakena na Ngai wa mwa mwike wega. Thank you so much, asante sana. Thank you Danieli, all the best. Nitukwaria uria tuguteithania. Thank you. Gutukaga ni kuri na hi na ni wathikiriria rugano rwitu muthenya umuthi na gacokeria Bishop Kiama tondu wa gwitikagira guka kurugama hamwe na ithu tuthikirie maundu maya tu hamwe nake na tote gukorwo tugetha njira na tu support Bishop Kiama nigetha thina mbere gutungata Ngai turenda ndira matungata Ngai wa ma nigetha maundu mothe matuike ma gukinyanira gagucokeria ngatho cia manyamuru tondu twonaga hamwe na ithu gwiraga tukathikiria maundu maya mothe nigetha umenye maundu maya mothe ni marahanika ithu wira itu ni gukwira maundu mara marahanika wikare ukimenyagirira wikare ukimenyaga uria gwikara nigetha maica maku matuike ma gukorwo makiagirira tugagucokeria ngatho cia manyamuru tondu thitira mboko kirugama hamwe na ithu na jagu subscribe go share na comment Ngai akurathime no twikaraga tuikwiraga ni wega guikara wina kundu gwaku ti wega guikara ugikomburaga ngikorwo Ngai ni akurathimite na kieya wathi gwa Promitos Sacco ni makwiraga riu ihinda ria kuria gukomba ni rikinyite muthia tondu makwiraga atiriri kieya kiu giaku nikio megukorwo magigwakira kio makwiraga uguthie kurio kamera ndina kieya giki ndenda gwakirwo 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom warike kumera uguo ri mugatarana tukuhuthira mbeca ciganona uririhaga mbeca ciganora mweri thutha wa meri iganona makuta nyumba ya gukomba na magutwara gwaku uguo niguo mekaga iyu nje ya bururi no turaga utumagira ndiko yaku mbeca gakwa ni gugwakira ukinya bururi wa Kenya ugatuika very surprised
ona we ni maragwakira na nigetha umenye ni urakirwo maikara maigutumagira bicoro muthenya nigetha makuonie kia giaku haria ikinyite na haria ukinyite gwakirwo itikira guthi na mbere kokeria Promito Sacco morie ciuria ngikurio ni mbeca cigana urabatara kuigirira nigetha ukorwo kiambirito no nginya ukorwo kwina percentage ukorwo kiigirira nigetha ukorwo giakirwo araniri hamwe nao morie ciuria twangeta ukuria merekia giaku kuria kiria gikorwo kimarinde gikorwo kina Ikuru gikorwo ki Murang'a gikorwo ki Garissa mwareri hamwe no nigetha mumenye na megukombe guteithia na njira kana iri ingi gagucokeria ngatho cia mwanya muno ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ tuonane hindi wengi Ngai witũ enda ni wega.